nagai bitare nya madena moka gore karito eruo we hehinya kwetere kiretanie oke Osho newe ngai witu osho utuoyaga agatweheria ihuhukanioine na nawe utumite tukoro haha muthenya umuthi tukimwabararia tukimugosha ona tukimwira ni wega no mbere ya maothe ni kumugeithia inyuothe thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo ona kuririkana acio me mici na mawiraini ana tukamera ati ngai witu ehamwe na ithwe ona agiturathima ona inywe noe kumurathima ni tondu ehamwe ehamwe na ithwe ona nginya kahinda-ini gaka mbere tutambiriirie ni ngu welcome inyuothe ona acio me Dallas na aria angi me nja ya bururi thiini wa Blessed Christian Church International tunyitanire na nigetha tuthii na mbere kurathimwo muthenya wa umuthi tondu muthenya wa umuthi niguo ngai acagurite wa guturathima ithuothe haria hothe turi mbere ya hau rekei tuhoe baba thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo ni tuoka hariwe rucini ro umuthi baba tugigucokeria ngatho ona tukiambararia ritwa riaku tugikwira ni wega ngai ni tondu wa wendo mwingi winaguo iguru ritu
Konate fafa tuwe kanitha ini mudhenyo wa umothi. Ona fafa tuwe muoyo ni todu wadha shiaku. Na nikio tuwe haha kukwira niwega gai. Niwega ni todu wago tuweda. Niwega ni todu wame shiria mega. We na moiguru rito gai. Orowe mena shiana shito gai na edwa ito na shiria ito gai. Na nikio tuwe haha kukwira niwega gai. Tuwako hoya dhini wale ito idhuru ya Jesu Kristo. Atatukia bireria mahoya maito mudhenyo wa umothi. Ukorowe hamwe na idhwe gai. Korowe hamwe na idhwe kumokia bireria getagate gai ona ginya kurikiria gai muthenya wa muthe tukwenda kwambararia ritwa riaku gai ona gukwira ni wega roho mutheru ukoge hamwe na ithwe thakame ya Jesu niyo twetia gikaro giki mwathani ona haria hothe adwa itumare gai nitoya titukirikia mwathani no turiuga nitukuonete mwathani na no turirathi muonewe tohoya guthini waritwa itheru ya Jesu Kristo mwathani witu tohoya na twetikia amen and amen ru aria twekanithaini ni tukurugama na nigetha tuine rwimbo gai ehaha na ni ekwenda guturathima turugama ithuothe nigetha tunyitanine na rwimbo ru rwega muthenya umuthi gai ehaha na ni ekwenda guturathima ithuothe anu ai tuwe Yeah.
Hallelujah, hallelujah. We mutheru mwathani kihoti wa Jakubu. Muthenya wa umuthi tukagucokeria ngatho wa muthingu ni tondu wagiriire ngai titheru ni wagiriire mwathani muturire na witu ngai ni wagiriire mwathani miciini itu baba ni wagiriire mwathani ona ihinda riri mwathani Jehova ngai wa Israeli hatiri unge tungiambararia tiga ni we ngai wa tha gutiri unge we hinya tiga ni we ngai wa muthingu thengio mwathani ni undu wa muthenya wa umuthi Jehova uyu tuhete mwathani Jehova tukenyo ine aku ngai nigetha tukugoce ona tukwambararia ngai niwe tuthurite mwathani ugatutua ciana ciaku ngai mwathani muthenya wa umuthi tukoigana wagiriire mwathani ngai ririkana andu aku baba aria othe maratwirorera muthenya wa umuthi mwathani Jehova ngai watha tuiko akumariria na roho waku mutheru ngai wionanie mwathani ni tondu wagiriire ngai twakugoca baba ni tondu utugitiire mwathani ona kuri maundu ona tutoe mwathani Jehova ni utuikite wa guturithia mwathani Jehova ni utuikite wa guturangira mwathani ngai watha oh mighty father king of glory no ngitungigoca tiga we wa muthingu no ngitungiambararia tiga we wa muthingu urogocwo na uroneneha wa muthingu muthenya wa umuthi ritwa riaku rironeneha kuri maritwa mothe mathi thengio ngai ni tondu wa wendo waku ona utugi waku ngai mahinda ma mwathani ni turoka mbere yaku tuenyi heti ya gai makiria mwathani Jehova tugweta Jehova nigetho thuthuria ngoro citu mwathani ngai watha haria tuikoro tukuhitiria mwathani utuike wa gutuhera baba tukahera mwathani mehia macia na citu ngai tukahera mehia mwathani ona mafururi ngai tukahera mehia mothe mwathani tukamaiga hari we ngai nigetha mwathani utuike wa gutuhera baba muthenya wa umuthi ona nigetha igongona ritu ritikirike hari we mwathani Jehova titheru mwathani ni utuonetie wendo ngai ni tondu ni watumire mwana waku baba oke akue mwathani na nigetha Jehova ngai watha tutuike agugucokerera mwathani ngai aria magwitikia matikana tuike akura mwathani ni utuoheire mehia maitu mwathani tondu tugwitikitie ngai nikio muthenya wa umuthi turakwambararia twina hinya baba turakwambararia na tukigocaga mwathani ngai ni tondu wi hinya na ni wagiriire baba urogocwo ronene ha mwathani ritwa riaku rironeneha thengio mwathani ni tondu wa wendo waku ngai tuikurukirie roho waku mwathani muthenya wa umuthi atuike mwathani wa gututongoria baba kinyira andu aku mwathani Jehova ngai wa Israeli haria maratwirorera mwathani thiini wa thi yothe ngai turametiria irathimo ciaku ngai turametiria wendo waku baba turametiria mwathani Jehova ngai wa Israeli kumatongoria mwathani ona ihinda riri baba kumahe thayu na miciini yao ngai wionanie baba ni tondu wagiriire ngai tukaregana na ithagathago ciothe cia caitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukaregana na mibango yothe ya caitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turetia wendo waku mwathani muthenya wa umuthi kinyira thuri mwathani haria hothe mari muthenya wa umuthi mahe thayu waku na utugi waku ngai tuika wa kumariria mwathani Jehova nigetha mwathani Jehova ngai wa Israeli na aria matakui baba matuike agukumenya mwathani Jehova ni tondu mwathani Jehova ngai wa Israeli we niwe hitho mwathani ngai wa Israeli we niwe mwathani gutiri unge tungitikia tiga we ngai urokumia ona uroneneha mwathani ritwa riaku rironeneha baba ririkana mwathani ona atumia Jehova turamaiga hari we mwathani muthenya wa umuthi o hamwe na ciana mwathani Jehova ngai wa Israeli thinambere na kwionania muturire-ini wao baba thinambere na kumagitira mwathani Jehova thinambere na kumahe veva mwathani yaku ngai ni tondu wi hinyara ni wagiriire baba tukaririkana mici itu mwathani muthenya wa umuthi turatia thayu mwathani Jehova ngai watha turetia wendo waku mwathani Jehova ngai wa Israeli nigetha mwathani utuike wa kugocagwo mici-ini itu ngai utuike wa kugocagwo mwathani ona matura-ini baba utuike wa kugocagwo mwathani ni community ngai ni tondu wi hinyara ni wagiriire baba hatire handu hangi tungihitha tiga hari we ngai tuteithie gukumenya makiria baba tuteithie gukwenda makiria mwathani Jehova tuteithie mwathani guikara hari we mwathani Jehova
baba ne tondu hatire hange tungihitha tiga hariwe mwathani urokumia uronene ha baba ritura kurironene ha thina mbere na kwionania mwathani jehova ngai wa israeli thina mbere na kuonekana mwathani ona ihinda rere baba thengio mwathani jehova ngai wa israeli ne tondu mwathani ni utuhete ha kuhoera mwathani ngai ririkana makanitha mothe mwathani jehova turamaiga mokoini maku mwathani ihinda rere baba rere mwathani jehova ngai wa israeli kwena maundu matiganite ngai we onania baba ni tondu wagireire baba haria hothe urahoya na mana kihoto jehova ne turagwita mwathani ni getha uthie na mbere na kwionania uthie na mbere baba ngai wa israeli jehova ngai wa tha ukinyira andu aku mwathani jehova thi othe ngai ririkana mwathani ona nyumba ino tuhete ngai ririkana kanitha uyu tuhete mwathani ngai baba ngai wa israeli ni tukuonete ngai ni tuonete wega waku mwathani ona utugu waku ngai ririkana andu aku mwathani jehova ngai wa israeli aria makoretwo mwathani ona makinyitirira kanitha uyu baba aria makoretwo na makinyitirira wira uyu waku mwathani ngai thengio mwathani jehova ngai wa israeli rekio makinyiri irathimo ciaku mwathani ona ihinda riri ngai ni tondu wi hinyara ni wagiriire baba wionanie mwathani biacara-ini ciao ngai wionanie mici-ini yao jehova ngai wa israeli wionanie mwathani mawira-ini mao ngai rekio maheage viva aria othe maragera baba ni tondu ni wagiriire ngai thengio mwathani ni tondu wa wendo waku baba thengio ni undu wa hinya waku na wendo waku mwathani ngai tukaririkana ndungata yaku mwathani jehova iria wamurite mwathani thiini wa nyumba ino ngai ririkana bishop na njira ya mwanya ngai muririkane ona ihinda riri mwathani jehova ngai wa israeli thiĩ na mbere na kumahe hinya mwathani ngai thiĩ na mbere mwathani jehova ngai wa israeli na kumukava na thakame yaku theru jesu kristo riria gwita na iguru tuiko wa kumuthikagiriria baba wee onanie mwathani ihinda riri baba ona ari muciĩ wake ngai tukaririkana bamĩrĩ yake na njĩra ya mwanya ngai tukaririkana mũtumia wake baba o hamwe na ciana ciake mwathani tũramakaba na thakame yaku theru jesu kristo tũkametĩria irathimo ciaku mwathani nĩ tondũ wĩ hinyara nĩ wagĩrĩire baba tũkametĩria wendo waku mwathani ngai aya mwathani nĩ ũmarathimĩte ngai aya mwathani jehova ngai wa israeli nĩ ũkũmatwara araihu mwathani nĩ tondũ wĩ hinya ngai rorona wĩrutĩri wao mwathani ona ihinda rĩrĩ baba harĩ kĩgongona gĩaku mwathani Jehova thiĩ na mbere na kwĩonania baba nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire ngai tũkaririkana mwathani jehova na athuri a kanitha ngai arĩa mwathani jehova wamũrĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ngai nĩ tũrakũgoca na tũkambararia rĩtwa rĩaku mwathani nĩ ũndũ wao ngai kĩmaririkane no marathime jehova ririkana bamĩrĩ ciao mwathani jehova ngai wa israeli ririkana atumia ao na ciana ciao mwathani ngai reke ũthiĩ na mbere na kwĩonania baba reke ũthiĩ na mbere na kũhotana mwathani mũtũrĩre-inĩ wao o ngai mahe kĩrathimo gĩaku baba nĩ tondũ wagĩrĩire ngai thengio jehova nĩ tondũ wa wendo waku na ũtugu waku ngai thengio nĩ tondũ mwathani ũtũrehete mwathani jehova na bũrũri ũyũ ngai nĩ watũrutire bũrũri wa kenya na ũgĩtũrehe gũkũ mwathani nĩ getha tũkwambararagie na tũkũgocage ha baba hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mwathani jehova ngai wa israeli nĩ tuonete wendo waku mwathani nĩ tuonete harĩa ũtũrutĩte ngai na nĩ tũĩ mwathani we na mĩbango mĩega igũrũ riitũ ngai nĩ tũkuone ete ona ihinda rĩ baba nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ona kũrĩ mũrimũ ũyũ jehova andũ aku mwathani nĩ ũmagitĩire ngai wa israeli ona rĩu baba nĩ tũrakũmithia mũrimũ ũcio jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo nĩ tũraregana na mũrimũ wa korona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo nĩ tũĩ wĩ hinya mwathani ngai na gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha ngai atĩ mwathani jehova ngai wa israeli nĩ tũkũrũgama haha mwathani ngai na tuge mwathani nĩ ũtũhonoketie ngai nĩ tondũ ona ihinda rĩrĩ mwathani jehova tiga niwe mwathani tũtingĩrĩ haha baba tiga niwe mwathani jehova ngai wa israeli tũtingĩrario na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ mwathani nĩ wĩonanĩtie baba gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani jehova kũrĩ andũ arwaru mwathani ngai wa tha mwathani tuĩka wa kũmakinyĩra jehova tuĩka wa kũmahutia na guoko gwaku gwa tha na wamahonia jehova ngumo na ũgooci-inĩ ciaku arĩa mangĩkorwo matigĩtwo nĩ andũ ao mwathani tũramaiga harĩ we jehova nĩ getha ũtuĩke wa kũmahe thayũ ũtuĩke ona wa kũmahe hinya mwathani jehova ũtuĩke mwathani nĩ wa kũmomĩrĩrio na ihinda rĩrĩ ngai wĩonanie baba nĩ tondũ wagĩrĩire baba ririkana andũ aitũ mwathani ona arĩa me bũrũri wa kenya ngai nĩ tũramakaba na thakame yaku theru jesu kristo tũkaiga bũrũri ũcio mwathani moko-inĩ maku ihinda rĩrĩ ngai nĩ getha ũthiĩ na mbere na kwĩonania baba ririkana atongoria bũrũri ũcio ngai reke ũthiĩ na mbere na kũmarĩria baba maũndũ mothe marĩthondekaga mwathani reke moimanage na kũrĩ we jehova nĩ tondũ wĩ hinya
kuringana na wagereire baba tugetia thayo mwathani wa mwanya jehova theino wa forori ucio ngai tugetia wendo waku mwathani ngai tukaregana na maroho mothe ma nduma theino wa ritwa ra jesu kristo tukaregana na maroho mothe ma shaitani theino wa ritwa ra jesu kristo thengio ni tondu wionanetie baba forori o mwathani ni turaurehe mbere yaku ngai ni tondu baba ni uturehete guku ngai ugete hara twakinya mwathani tukarathima ngai forori o urathime jehova rekio thie na mbere na kwionania mwathani hinda riri ngai thie na mbere na kuhe thayo mwathani jehova ngai wa israeli tukaiga atongoria bururi o mwathani hari we ngai nigetha mwathani jehova ngai watha uthie na mbere na kumarathima uthie na mbere na kumagitira ngai maundu maria mothe marivangaga ngai moimarage na kuri we jehova ni tondu we hinyara ni wagireire ngai thengio ni undu wa ihinda riri utuhete baba ria kuigua kiugo giaku mwathani ngai reke mwathani jehova muthenya wa umuthi ni tondu twe ni uhariirie kiugo giaku mwathani ngai reke uhingure mwathani jehova ngoro citu ngai nigetha tuigue kiugo giaku kuringana na wendo waku baba ririkana muheani wa kiugo muthenya wa umuthi turaiga ndungata yaku mbere yaku mwathani nigetha uthie na mbere na kumwariria ngai muikurukirie roho waku mutheru jehova muikurukirie hinya waku mwathani ngai akiheana kiugo giaku jehova na ni tondu kiugo giaku kihinyara ni kiama ngai aria arwaru mwathani ni mekuhona ngai aria mena maundu matiganite mwathani ni ukumahe thayo mwathani jehova ngai wa israeli ni tondu wihinyara ni wagireire baba utwireta twitikia kiugo giaku mwathani ni tondu ni kiama na kihinya ngai urongo ucio uronene ha baba ritwa raku rironene na irokumio ngai tuhiokirereria mwathani jehova na mwathani utuike wa guteithia ngai nigetha tukuigue kuringana na wendo waku baba thengio mwathani undu wa ihinda riri utuhete mwathani thiini wa ritwa raku na muruguo jesu kristo muhonokia witu tuhana twacokia ngatho amen Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo kanitha. Tukugoca mwathani ni aria mahotete guka nyumba-ini ino itanitio na ritwa riria riri hinya na inene gukira maritwa mothe ona aria mari micii mara twirorera aria mari bara tunyitanire nao aria mari mawira-ini inyuothe ni ngwenda kumugeithia miaraho ya umuthi na ngaithi cia wendo wa mwathani. Bwana asifiwe sana. Ni ngwenda kugoca mwathani ni tondu wa gututeithia guka nyumba-ini ya ngai guku nikuo tukaga gucemania na mwathani na tugacemania na mundu na uria ungi tondu ndeto iyo ni njega ya kugia fellowship with one another it's biblical na ni tuyu uguo ni tunyitaga kirathimo kinene riria tuonana na twacemania tukoretwo tuthiite na mbere na kunyitanira hamwe na akristiano na arata members guku na nja wa bururi thiini wa mitandao na tutiagite kuona wega wa mwathani maandiko maratwira ati ngai ni egocithagia na njira ciothe na ni ahuthagira kinya hiu iria nduhu tutioi no ahuthire mitambo na wira wake uthi na mbere wira wa ngai ta uria twonire na tuonete ndukwamaga na nducenjagia andu ni macenjagio na imira ni icenjagia gutiri kindu gitacenjagia no ngai ndacenjagia akoragwo ari o mwihokeku wihokeku wake ti wa mahinda kwa mahinda ni wa mahinda mothe na ni tuthiite na mbere citiu gukorwo na Bible study every Wednesday ni wega ni aria tunyitanagira nao ona wi riko kiruga ungiiga thimwo oro hau ukuruga na urathimwo double portion na ni wega uguo tutingiiga na gitumi kana kigwatio ona kiriku giati tutirahota tondu ona wina ngari wi ngari ni ugitwarithia ungihingurira riria service yanjia kana Bible study yanjia thaa imwe ona ugitwaraga ka distance ka ndagika 20 no kurathimwo na undu ucio ni ukoretwo wi mwega thank you ni aria makoretwo makinyitanira na mubishobu kumusapoti uhoro wa gucea this is a shared ministry na undu ucio ni mwega riria tukuona athuri na kena iretu makihunjia ni turakena na tukagoca mwathani we are preparing you for the future of the church tondu wira wa ngai ndukuraga ithuĩ ni tukuraga na ni tucenjagia no ngai ndakuraga na ndacenjagia na ni undu ucio wira wake no guthi na mbere na nikio ni tukwenda guprepare andu aria anini aria mena uigu wa nyama na wa mahindi na wa thakame nigetha
Riria turi kinyuki kinyare mwe tugatiga hwatire na space wira wa ngai nduri vacuum na ni undu ucio nituragoca mwathani turamenyithio ro wega na nitui wega calendar Sunday ya keri ya mweri wa gatano ni Mother's Day na ni Sunday no tukite na ni tuga celebrate ithue tuthiega na witikio we will celebrate this day like any other day aria mukahota guka nyumba ini ya ngai mutige tigire guka nyumba ini ya ngai ani turakumithia corona omuthenya turuite na corona omuthenya na kumemenyithia ati it's under our feet atiri undunge it's under our feet ahingite kanua no ndahingite maitho na meshiria na matu na ni undu ucio ni tuga celebrate Sunday Mother's Day as usual mugoka nigetha tuthome we will share a meal together tondu ngai ni Jehovah Jaire he provides. So you provide for that day. Ni tuheanage generously for this day. Na todo tutiga korogo kotweki ora tuekaga tumia magoka, mefangete, adhuri magoka, mefangete, anakena ire tumagoka mefangete. Tukefangira hare hothe tugakorwo. We ugakorwo mucie do something extraordinary for the Lord for that day. Nigetha tugakorwo na kigina gya kuga giki nikyo tuonganirie muthenya wa tumia kana o niguo twekire muthenya wa tumia ona kwina thina na kwina moritu ngai ni akonekana muthenya wa Sunday I go by faith and I believe we all go by faith na ni undu ucio Sunday ni turenda ukanyitanira tukanyitanira na njira nene aria me muci aria me fara aria me ona gikorwo wi bururi wa nja ungigatwikirie kindu gya tumia nigega kinya ni kuri na njira ya ndukubatara gutumana na ndege no ni ukubatara gutumana na njira yothe ya ngai angikuhotithia we thank God for that day because we know there will be a breakthrough and we believe that God will do the extraordinary using the ordinary people. God bless you. Ni mahinda mega maria tuguthomerwo ithomo riria rigututongoria nigetha tuthie na mbere bwana asifiwe sana. Can we put our hands together as we welcome the young generation? We are preparing these young people for the ministry. Amen. Praise God. Our reading today will come from John 6:35-40, Johana ithathatu, kuma mirongo etatu na etano, ginya mirongo ena. Aria tuonete no tuthome. Nake Jesu akimera atiri, nenie mugate wa muoyo. Mundu wa wothe uguka kuri nie, ndari hingo akahuta. Na uria wothe ukanjitikia kia ndari hingo akanyota no nindimwirite ati nimunyonete na mukaga gwitikia aria othe awa ahete nimagoka kuri nie na mundu wothe ungiuka kuri nie ndire hindi ngamuingata ni amu ndioimire iguru njuke njike kwenda gwakwa no ni njike kwenda kwa uria wandumire ucio wandumire ndendaga nde ona umwe wa aria ahete no endaga nga mariukia othe muthenya wa muthia tondu wendo wa awa ni ati aria othe monaga muriu na makamwitikia no muhaka magie na muoyo wa tene na tene na nie ni nga mariukia muthenya wa muthia. God bless his word. Amen.
Chukia gado ni ndwai heishi no era mwathani ni ndwai heishi ciarutwo ni andu akungai maraheana wendo munene muno mwathani kwina morito maingi muthamaki no aya ni marathimite kwina marathikana kigongona giaku na makarehe tithe ciao makarehe offerings gorani ona ngoro ciao mwathani njui ni hothe kuriwe Nikio mwathani etekira ona kaithe nigaka kuhingia ciranira cia kuigurure andu aku mwathani giaria kirathi muigurure yao theini wali twa Jesu matheremie mwathani na kumahe thayo mahe mwathani umiriru mahindaine maya ngai etekira kumeka wega kumathie mbere na kumathie thutha etekira mwathani kuria kuhatite maundu wohoririe theini wali twa Jesu ari arwaru mwathani twa metiria kuhona Ni todo metudere wa horiro mwathani ni agutuhonagia. Jesu no athinire na ugithina muthamaki nigetha ithwi na ithwi tuhorithagio ni thakameyo yaku njega. Nikio mwathani twenda kwari ya kuhona thini wali twaria Jesu tukaria mwathani guthere makwa biashara cia andu aku. Tukaria kahindene gaka mwathani andu aku mekirwo hinya. Thank you ni gutuhe kigongona giki nigetha tukage tugacokia ngatho. Ona rĩu mwathani tũkĩa ũgĩtwarĩria ĩtĩkĩra gũtũrathima for it is in Jesus name we pray amen and amen kraithi andũ a ngai na mbere ya ũndũ wothe nĩ ngwenda kũheane ũhoro wa bands of marriage kwarĩra ũhiki gatagatĩ-inĩ ka Everin Foro na Marvin Boro wa Jehia this wedding will be there coming Saturday on the 8th it is a Christian wedding na at 3 p.m. no gakorwo hotel iha hoguo diarikana exactly no nemetete ado a few and there were restrictions ira shekuo so continue praying for this wedding Mr. Form and Mrs. Foro nemomo emuno na ne family ikoretwo enyitire kanithoyo muno so continue praying for our sister and our brother na negetha kahinda gaka gakinyanire Nagaya tuike wakurathima aeri. If there is any cause or reason why the two cannot be joined together in holy matrimony, please say so. Lene ni hindani ya gatatu liakwa ni rohi kiyoshio. Nagai aroladima ihidaini lere. Are maradima, wareva theya. Amen. Nekwe da kwa kamweke gaka. Bere kumugaidi inyua the theinu wale tolea mwadha nito Jesu Christo. Buana sifiwe. Joke joke kamweke gakorwo ringi gucokia ngatho kuri mwathani ni maundu manene atuikiire ni ngai faithful ni ngai utumenyereire na ni ngai ututongoretie ngoya kamweke gaka at the same time ku welcome na ku recognize the presence ya Mrs. Jeroge Mrs. Kiarie tuli nake umuthi let's give a clap to the Lord janem akaheo janem asisi ni mwathani kumo Kenya ukani ndwa ku celebrate na kunyitanira uhoro ine wa graduation ya mwari uria wao ura graduate kuria Oklahoma so we thank God for that you know success it's our celebration as we join this family to celebrate together with them na kahinda kare go ikara go ko le kaito dina ndena kombo support
na makerio na kuma kuhuera that family, and we thank God for you, sister. Nitokora tukiririkana tukimuririkana muno mahoya we ku Kenya na Kenya ni murakira no kwega ni imite yo Kenya na Kenya no kwega ngai no arahotana amen na turaigwa uria restriction ira cirari kuno ira ni irathi irekereirio biko ngai no areka wega ona guku United States God is to you ne aruta wira wake remember brothers and sisters horoshio wa uthie kugia na vaccination na gwitikira it is very important it's very tika tukae kuhuthiriria ta ndo amwe marahuthiriria ni wega guthie na riu right now dokuni di any appointment ni kuri na some stations na gwishia ni tugushikia after this ntukumuikiria kuri ongithie dokuni di any in the appointment you go the na vaccination and as so that we can build the immunization level it took immune na negeda to shockerere mikarere itorera era ari it will take a bit of time but we know by the grace of God he is merciful mahida no mego kinya ndo ngai tone hotani wa mwathani na ithwe ona ni tuonete wanzo tigweterera kuona ni tuonete tondu na gutu sustain kwe hatika inene ne agakorwe hamwe na ithwe mahinda ni marito mwaka murito mwakonge wa kerero gathi ukambiriria murito but the grace of God has been sufficient thy work ni ukoretwo hamwe na ithwe ni atugiteire ni atumenyereire ni tu kuri andu mathi makoretwo na thina no kuri marwarite na makahona na aria magithiite mathiite kwe mwathani bwana sifiwe ututhi na mbere na kuhoya na kuhoya nera muno the rest of the world to rikane adu aria mena thina muingi let's continue praying na ngai ni aiguaga mahoya madu ake bwana sifiwe kamwina kiha bwana sifiwe rutige kiha jesu egitine giake he is the resurrection lord to in the fourth sunday of the resurrection to kirikana jesu utoretie jesu riokete agatoria shaitani na hinya wake agacoria marimu yothe akariuka akagia na moyo akagia na mwiri utari wa gukua ringi na hau niho twiriragiria ati hau nitugakinya na ithwe by believing in Jesus we share in the resurrection life of Jesus kogo tutingiurwo na hinya nikio nituku face situations ore ihana mundu wa ngai uhana ni ugukorwo ni maundu maritu No, Rikana, you are not facing alone. You are facing with the Christ who is able and who is walking with you. Na netuonete yake woko na ithi netuonete. We have seen God walking with us. With us as parents, with us as our children. We have seen God walking with the nations of the world and he is a good God. Na tukamenya ucio niwe. Kiambiriria na kirikiro kia maundu mothe. Kwoguo uhoro wa moyo ni wa mwathani Jesu. Na tukoretwo tukiona Jesu akiguria na njira nene muno. Andu ake aria akoretwo na wakiringa ciama, the disciples, riria akuire makiurwo ni hinya. No tukiona the last time I was preaching about akiguria ere yao ati agiuka na riria nyurire migate makihikuka ki maitho. Nyura mwagate makihingo kamaitho makimumenya makimenya eti theru maundu maria mothe akoretwo akiaria ni mama uhoro wake wa gukua urari wa ma wa gukua nigetha tuhonokie uhoro wake wa kuriuka ni ukinyite na magikena bwana sifiwe kei tukenage ni tondu we are Christians by calling we are Christians ni kwendwo ni ngai na kuiguirwo tha agatwita nigetha tumenye hitho ya muoyo andu a ngai na niho haha jesu araria eguurie atuiguuririe rona umuthi tumenye ati we niwe wina maundu mothe na jesu kahinda-ini gaka areguuriria haha mungirora in John chapter 6 verse 35 to 40 he is Jesus who is revealing himself as the bread of life kiugo giki kia mugate ni very key if you want to understand this scripture kiugo giki kia mugate ni very key kina maundu meri thiini wakio mbere ri haha context
Nea Jesu after ku feed the 5,000. Nea feedete. Na akariga kiyama. Ado girithano makare irio. Siake irio. Siake ama. Jage ya akariga kiyama. Otole atoyo no mothi. Kira geyo de tole ya. Ite tima kwe muadani. Nea tole igire kiyama. Tokare ya goro omudenya. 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 Aya makari igiro kiyama. Makere ya. Na magikena. Magishoka. Niodo wago kena. Jesu ni ameriria atiriri ni neigite atiriri iriria heanage ni cia gutura tenena riu magiciria atiriri turiheagwo ki o muthenya mugate wa as blood of life kwoguo makiambia kumwetha na riu haha athiite to the other side kuria aturaga na magithie makimukoro ringi makimura hi kayo urathi korokora urokire gukuri No menda go ke mulia tere to iyo toiha. Netodo iyo siya dali, the bread that we eat, iya toleyaga, itiga nagera. Wale omode, idiru to tire ire kiroko. Ona lunch to tiku kiuma toleya kanyamu. Huayine gitu tirea, erosio. Tutora go guo. Ogu itiga naga. Ogu neto bataragi onesio hede kwa hede. Lewo go nego kiona niya tere. God is a provider. And when Jesus is saying, I'm the bread of life, I want to call on you to provide dagira omudenya, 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 omudenya. We believe in a God who provides for us. He's a God who provides for our needs. Nekio ni uhoro munene muno, make kemo kinjera. Nidrake na tolde mara amuedha. Na onako ma amuedha ni udo amuga tewada. No, ne maroda haha, hena kiyama. Na atwaro mirira uyu tutingihindito ngihuta ndio kana we mudu wa ngai ungirumira Jesu ndi hindi ukahuta no ari ku provide agira no ari ku heage thayo no ari semanagira mabataro maku he will be meeting you at the point of your need na nikio mara mwetha and I thank God ateithwe tando wa ngai ono muthi no turamwetha ona riu kwina kiangazi na kwina epidemic no turamwetha tondu ngoro citu Iti gehorera tutageza tutingiona gya kula tutena mwathani na tugakena ni toro ni atu provide ire na ni athiete na mbere na gwika wega uigwe yo ni onjire emwe ya kulirikana na sembo ino ya mugate Jesus was referring to that it was very immediate and bread ni ya the staple food ya in the community every meal had bread Even today in the Middle East is the same thing. Even here, I believe, Mogatene very key. So God is saying, I'm the provider. I'm the provider. No, ne hale context ege. Lirikanai, hedere asiana si Israeli male in the wilderness. Lira male in the wilderness. Mogatere, megate utiari. No, gaya keriga kia makera Mose, akera Musa, adwa ne gomahegea korea. Ne iriosiao iriumaga na iguru. The bread. That were coming from the manna from heaven. The manna from heaven was coming. Nareu magai korokagero makareyaga. Nagwesidia duaya. Nemonagatama leo taleo taleo male heago. Matiruta gaveira. No wotigo Jesu amine. Ali amine the akiriga kia mageki. Jesus is just about to reveal to them something deeper. Todo aduaga, yes. Netoko ni di kurea. And God is the provider. He cares for us. But that is physical. And physical sustenance is very important. Because without the sustenance of life, to tagiria gide to agokuwa. Yeah, tagiria. Nogi kara. Kaida kanene. Oge akakulea. No, Jesus is speaking about something different now. Nae maodo matatuale guria in these texts. Jesus makes the three claims. First of all, he offers himself and he is saying, I am the spiritual food which produces the very life of God in you. The very life of God in you. I am the bread of life. Ene mokulea, ene muraja tanigeda monege akulea, physically. But remember, there is something deeper about me. And I have come so that you can have eternal life. I have come so that you can have life eternal.
denie kamugate gake ka moyo ni moyo le koyo Jesu arari uhoro waguo Jesu arari uhoro wa riri e ati ona rere tugatura ithu turi andu agutura na andu a ngai ni andu metitwo ni ngai uturehete agatwita na roho wake mutheru nigetha tumenye mwana wake Jesu Kristo na nigetha twamenya Jesu Kristo begu ya moyo wa tene na tene. The spiritual seed of the kingdom of God is planted in your life. So that just as Jesus lives forever, we also live forever with God. Amen. Moyo watene na tene. Nenye kamugate gake? Ka moyo. I am the bread of life. E ni murajetha ni undu wa mugate wa nda na no wega kwethaga ngai na kwira ngai ndaithia. Nigetha gie na hinya wa gwetha mwathani ndaithia no ulirikanage mundu wa ngai. There is something deeper about life, something more greater than that. Atene kuri horo wa moyo wa tene na tene. Bwana asifiwe. No cio naguo wonekanaga ni undu wa gwitikia Jesu ni undu wa kumenyana nake niki akwire mutharaba-ini niki aitire thakame niki okire haria kiruta igongona ateme njira yawe na nie tuturanie na ngai tene na tene tugie na moyo na tumenye right now tu ciana cia ngai tumenye right now ni tuciaritwo ringi tumenye right now the spiritual life is ours na nikio twina that relationship kwina ngwatanero na ngai ya guturania nake tene na tene ya mbiri yoro riu bwana asifiwe kwoguo ni turaria ni turathukuma ni tureka maundu mothe no turirikane kwina uhoro wa moyo amen. No horo wa moyo ni wa mwathaniyo Jesu no higuria uhinguraga njira tugakena muno Jesu agikiaria uhoro ucio iyo niyo yari the first message ya ndwaya ni kamugate ni muretha na ni no ndimune no ni ni na ndungi ngimuhe wa goro ndi no horo wa moyo wa tere na tene jitikia inie na nie mwana mwajitikia ono ndungi ni guturania na inyu ni mugutura mwiciana ciakwa ni mugutura muri andu akwa na ni tugutorania na inyu muri andu akwa andu matena guoya niki undu ngi wa kerira the second promise ile Jesu amaheire ni ari ari there will be an unbroken fellowship with Jesus forever cio ndu undu ngi wa keri ate gwitikia Jesu kuri horo munene muno ate wana twamumenya wana twamwitikia niguo araiga haha aria ndeheirwo ni ithe witu magoka moko-ini makwa matikoima moko-ini makwa ndikamarekia ndiukani muno na assurance iyo no ko right now weigua wina doubt na nariguo iri ndwi muhonoku ika ndi muhonoku iriu ri no ndetikirie no riu maundu kurathia riu na korona ino nayo ringi uka ingire riu guka kenguire we ndwi wa guthira wa gutura tere na tene bwana asifiwe we mumenye ni ngai. You have the security atwe mwana wa ngai kana kwi mathina kana gutire mathina kana kwi mirimu kana gutire mirimu kana gwiki kana hitani ni akwenda kana ndekwenda Jesu arenyitire na aragurite na thakame yake ya goro muno. It is very expensive. The grace of God is very expensive. It took his death kwoguo tikaondo easy akunyite acoke akurekio ro uguo kwoguo hata kuigua ta uriirwo ni mwathani ta riu utigite mwathani ni tondu ndiraiguo guo no reke ngwire it's not about that. It's not about your failure. It's not about your failure. It's not about what you have done. It's about believing in him and walking with him. Kwoguo na riria kwi maundu maritu hindi iyo niguo twagirwo ni kwenda ngai muno niguo twagirwo ni kumwita muno na rekei ndimwire andu a ngai ona ciana cia Israeli riria mageragera mari in the wilderness it was a type ya gutuonia rugendo ruria turathii ni rugendo rwikorwo na mathina ni rugendo na rimwe irio cianda ni ikwaga ni rugendo na rimwe ni gukorwo kwina mirimu ni rugendo rimwe ni tugukorwo twina mirimu teno murimu tutari twaigua ugoka ukarigithia the othe no reke ndimwire the grace of God is still there. Amen. And the power of God is still there. The love of God and his mercy is still there. Uhoro wa Jesu ndutirite na hinya wake ndũcenjetie kwoguo we are secure and we are
promised that Gai Jesu dali hedi agatu forsake. Believe that. Tone gwerire adwaya. I will never forsake you. Osho adehire. Alea moka kule nie. Alea male huonero ho kule Jesu. Alea mete kia muadha ni Jesu. Na omego tura tene na tene. They are secure in the hands of Jesus. What kind of security is this? Security for salvation? Security for protection? Security for healing? Security for maudumanemo de tubatara na yonemo. Osho eoneo Christianity. Christianity is about relationship with Jesus. Neku ya nangu watare no nangai na kumumenya. Nangu tura na nake. Buwana asifie. Na omale ya kamugate. Magikate ya? Makimumenya. You can umenya te Jesus osho. Maida ine maya madheri selection. Leku tura celebrate. Nyana asyera na roho. Nyana kugushia. Have you opened your life to know him, to have a relationship with him? Christianity is about relating with God through his son, Jesus Christ. It's faith in Christ, being saved, being a child of God. Relationship, and then relating with one another. Now to him that security, netulegoshaga. Ona lelea turaigwa tutatake watakugosha, noturagosha. Ona turaigwa toshoke tuwezi, noturokira tukoiga gaine muega. Amen. His mercy endures forever. Guide you do game hota. Oronomo. Amen. Dolio donomo game hota. Rutuwe te kini yoshioni horomone nemono. Neto do idituli ya muadani. Idito triako hoto. Idituli ya kohota. Na hallelujah. Idu neto toletie. Tuede inewa Jesu. We are enjoying the resurrection life of Jesus. Are you experiencing that? May you know the resurrection life. May you believe in this Jesus who is able to sustain us. Ona lelea kwe maudo marito. Ona lelea kwe na wagi. No ana to sustain. Aga shoka kwa ika terere. Hey, adoa kwa. Infako na lelea mwa kwa mute mkwit mu I will raise you up. Amen. I am the least selection in the life. I will raise you up. Uwo hinya wage kwa ni mohote igurulito. Dei ne wale tolea Jesu. Ni mohote. In the name of Jesus. Alea makomete, metekitie Jesu, me moyo. Nani agutura na muadhani, tene na tene. Eo ne the third promise. I will resurrect you. I will resurrect you. I will raise you up at the last day. I will raise you up. I will be with you. I will walk with you. May the Lord bless each one of us. Those who accept Jesus as their Lord and Savior will be bodily raised up to immortal life. We have received the immortal life in us. Ni ndo agwite kia Jesu. Tutiri ya gothira. Ni to receive that seed, that life. Ya gotura tene na tene. Kotori ya gotura tene na tene. Komuroi de bitu mwalo ida kai turutanirie. Tugate mwatha na tumwende na tumutie muno. Ano magya kumwenda ithu tukoiga no tumwende. Ano maga kumutia ithu tukoiga no tumutite. Ano ma kumwete kito ite no tumwete ke tonwewe na maudo mothe. He is the key to eternal life. He is the key to blessed life. He is the key to abundant life. Wenda kurathimo etikia Jesu. Wenda kurathimo maudo mothe methe ine wa Jesu. Ne tondu ni atoretie. We are enjoying the resurrection life and we believe when Jesus comes back we will reign with him forever and ever. And never. Oh, when we era God, do I ake? No, I cannot really. Kwale iigi, na matia muedaga. E, na mara mueda, na do waka mugate, na tikoru. No, mara mueda, ni tono mara igwe, haha, ne ohena hinya. Haha, ne ohena muoyo. Haha, hena kedo. Kira kitake hea no nea do, ni kini maudu mago kuhuthi. Adu wakai, tukurutaka wira witu, tukikaka maudu mothe, tukikaka maudu mara ya muadha ni ya tuitikiritie guika. Lekei tumenye, tumadhe na tuigre into that presence yake. Na jira ya kumwetikia. So that we receive eternal life in us. Negeza maudumagi, ukamego to shake, tutige shakeika. Hizi ni tokuruga ma. Tuko ya tuina shoko mshoba. Siago teki shoko mshoba. Ona yago, diyo nalu korona lirahi. Tuko kwa kwaja tori karaka. Wa kuhilio ni mudo keda. Ona muwe, ture, adona tunyuba na ture tika nagira. Yuno natoka na toko dhurana. We umaku. Omode wa graha. Ere
Nawekeite mwire. Jesu niwe sokomshoba. Amen. Niwe strength. Niwe hinya. Wagwitoria maundu ni macio me mothe. Na ma no maundu maroka negetha matoria tutiri ya gutura. Tutiri ya guikara guku thi. Mwathani aguka negetha tuti you know uturoine wake watere na tene. Tugae moyo uyu turerwa haha. No mahinda ni maya tuguikaranga guku negetha tugujie kigo giake. Na negetha ndo mone ni twendete Jesu no turamu no turamutia. No turamutugiria ona riu kahindene gaka kanitha niguo wina hinya. Amen. Twemecie tumenye no turagoca Jesu. We hale ole umenye no wendete Jesu. Kwa mati mahinda magucoka na thutha ni mahinda maguthi na mbere na gwitikia. Kumenyana na Jesu uyu, the one who has won the battle for us, the one who has cleared the way for eternal life. If you believe in me, I am the bread of life. If you receive me, I'm the bread of life. Reke ndimuhe karugano kanini. Ka mundu wakoretwe na thina munene ndonete gia kuria kahinda kanene. He was walking on the way. Na riu aikara thiku nyingi. Ndena gia kuria. No athiete oguo na on the way akiona on this side mugate. Na on the other side akiona mai. Agiabirie kuria ki. Ne hagiathire mbere. Ni mugate kana ni mai de horo je no murito we ni munyotu na ni mwe mungaro ryo hana kungara nikie guthie nikie kwa mbere ajirai nikie kwa mbere tera mwishiri horo cio rimwe twonaga ngai ri kana Jesu ro twititiri tari horo wako gaya haha ndimwende mwena uyu no ndikumwenda mwena uyu Jesu noe mai mamboyo na nowe mugate. No way, maudu macio meri. Nari uhoro we haha. Wana wathi mugateini maemeho. Amen. Wathi maine maemeki. It's both. He is the fullness of life. He is the abundant life. Newe muoyo adwa gai. Muoyo, newe gikeno. Newe uhoro waku enjoy life. Newe uhoro waku ikara goku tuena kirigiriro. Kudu utena kwena wagi, kudu tuhotaga, kudu turuaraga. Yet in Christ, maudu mwadha ni mafuni fulfilled. Kunyotaka wakuni fulfilled. Amen. Kuhotaka wakuni fulfilled. In Christ, all things are present. In Christ, there is life. In Christ, there is the true bread of life. In Christ, there is provision. In Christ, there is healing. In Christ, there is even victory over the works of the evil one. In the name of Jesus. In Christ, marohomo the moru ni mahote. Mare ya mago zena giyotuko ni mahote. Merimu ni mahote, they ina wale tolea Jesu. There is victory in Jesus. There is the true life. The life of eternal, of eternity. Right here, to abilie ku enjoy that life. May the Lord bless you. As we enjoy this season, yeah, the least election. Kaito menyana na Jesu. Oh, no, nguenda kuromaniye. O mwena kumunyua oro mwena. Netolo vene wake kutire kendo kuta. Vene wake kwena all that we need. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May his life and his peace shine upon you. In Jesus' name we pray. Amen, amen and amen. Ah!
Neto kenera mwathani ni undu wa hagwa tukinyia na guturehe nigetha tukorwo tukiworship tuli hamwe and it is my belief ati kaini akurathima imenige na marathimo ni mwathani ona nyu mwe mushinto ni mwarathimo Jesus is the blend of life na kuri theine wake na kumwitikia na kumutia kugia na moyo wa tene na tene fellowship na uhoro ucio wa kugia no uhoro wa gugatura tene na tene uhoro wa moyo no wa mwathani Jesu theine wake kwina security tika kwagaga mundu wa kai tika kumaka kana gwi corona kana gwi thina kana kuhana atia kana kwina wagi wina security theine wa mwathani amen karahe Jesu hena security dage kure kioro uguo ono giko wikite undu ni uraigua to tagireire mane mahinda maku mucokerera mahinda maku muthaitha na kumwira mwathani njiguira tha ni tondu wi ngai watha finally he has the power of the resurrection the power to defeat the evil one the power to reign with Jesus na ru hinyocio we igururito ri turi andu turi umbukaga na mathaguta na deri tutiri andu akurwo ni hinya inyu andu a ngai turi andu akuikara twi na hinya mwathani aromurathima na aromwika wega reke ituhoe na ru mwathani tugucokeria ngatho ni uguo akorwo hamwe na ithuĩ ngai tugicokeria ngatho tukiaria kirathimo iguru ria nduketa ciaku aria me mucii mwathani marathime aria me gukanitha-ini marathime mahe kĩrĩgĩrĩro mwathani kĩa muoyo wa tene na tene mamenye Jesu we nĩwe mũgate wa muoyo makwĩhoke na magũtũrĩre ndahoya ũhotani igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mamenye nĩ andũ secure in your hands they are secure in their salvation they are secure in your protection they are secure na rĩu mwathani getha mamenye mena security thĩinĩ waku mena security igũrũ-inĩ rĩa ũndũ wothe ũngĩenda kũmathũkia mamenyithie mwathani nĩ ũmahete hinya wa gũtoria and I pray that Lord nĩ ũngĩthiĩ na mbere na kũmeguũrĩria thank you mũthamaki na rĩu thayũ wa ngai na wega wake the peace of God that passes understanding may that keep your hearts and minds in the knowledge of God and even of his son Jesus Christ our Lord and the blessing of God almighty the Father the Son and the Holy Spirit be with you and remain with you now and forevermore Amen and amen. Okay, Torane Ogur, together to bless one another with the ones of grace. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Go in peace to love and serve the Lord.